Rĩrĩ ateti a mĩahũ ĩtiganĩte mathiĩte na mbere na kũmathĩra kura arĩa maretha gĩtĩ kĩa ũpresident mĩahũ-inĩ ĩyo, mũingĩ wa Kĩharũ nĩ ũgathĩrĩirie mũmbunge wa gũkũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ kũnyita mbaru mũnini wa president Ndagĩtarĩ William Ruto. Wapi kelele ya wale maugĩte kwa mĩaka 5 kuma mathura Ndĩndĩ nĩ makinyĩirio tabarĩra kĩhĩri cia ũthii wa na mbere, wĩra ũrĩa maugĩte nĩ mũiganu harĩ kwendia kĩoneki kĩa ũrĩa gũthiĩ na mbere na gwĩkĩra mũingĩ wa gũkũ. Ithuĩ kura cia Ndĩndĩ Nyoro already nĩethete na gĩtũmi kĩmwe nĩ maũndũ marĩa erĩire Wanjikũ atĩ tũngĩkamũthura 2017 atĩ nĩageka. Ũmũthĩ ũyũ twĩ haha twĩta mbeũ njĩthĩ nĩatwĩrire ithuĩ handũ ha gũtũneaga atĩ gũtũneaga thamaki anyagatũnengere ndwano twĩtegagĩre. Nĩendetie na wĩra wake tondũ niĩ ciana ciakwa ithomaga na basarĩ kuma gwake, nĩacoka anyongerera niĩ mwene athomithia gũtwarithia ngari. Ithe mũndũ ũcio ndandeithĩtie. Rĩu tũbara tuothe tũgĩte mahiga nĩ ũndũ waku. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ndĩndĩ na ũrĩa ũkoretwo agĩthiũrũrũka guothe bũrũri-inĩ gwethera Ruto kura akinyĩrĩirie kuga mena wĩtĩkio mũnene Ruto nĩwe ũkayũkia ũhotani nĩguo ateithia Kenya arĩa mathiĩte na mbere na gũthĩnĩka kumana na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Andũ magũikia kura na thayũ na tũgũikĩria William Ruto ciothe tondũ nĩwe mũndũ ũrĩa wĩ ngoro-inĩ citũ na nĩwe ũĩ mathĩna marĩa mũndũ wa Kenya ageragĩra o mũthenya. Na koguo ithuĩ nĩ tũgũkũnyitĩrĩra harĩa tũngĩhota, no akohe hanini no harĩa tũngĩhota nĩ tũgũkũnyitĩrĩra kinya kĩroto gĩaku gĩgakinya, na harĩa wendaga kuona Mũrang'a ĩkinyĩte nĩ ĩgũkinya rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Ameni. Na nĩkĩo tũgũthura ũmwe witũ ũrĩa ũĩ mathĩna maitũ na ũrĩa ũgũtwara Kenya mbere tondũ ena manifesto njega gũkĩra iria ingĩ ciothe. Marĩtio hĩndĩ ya ũheani wa driving license kũrĩ arĩa mamũkĩrĩte kothi ya gũtwarithia ngari kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra, andũ ethĩ makĩũrio kũhĩmbĩria kothi cia moko. Ona gũtuma nguo twĩtĩkire kwĩra mbeũ njĩthĩ metĩkire gũthoma courses icio. Plumbing, ũhoro wa thitima na tũkosto tũngĩ nĩgetha tũnyitanĩre tuhote ku move to the next level nĩguo. Ndĩndĩ aramatha gĩturwa ikereka rĩa kerĩ gũtuĩka mũmbunge wa Kĩharũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩharũ kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.